Atiriri. Mbona? Niki mwa? Niki mwa huri. Wajaona kile giti niki. Niki Kana kile giti. Ndirarega hena thina ndakwira waikare haria. Rika haria niki. Atiriri. Tondu giki na giti hana ine. Ndurenda ikare haha. Wahome. Itakiresha black. Si zinafanana. Itaikihana. Mahurikite uguo na inyu mambie haro. Ite ni hana ine. Iki ni kia black. Iki ni kiiro giki ni kiiro thina niki. Ndirenda kuikara nawe. Asa gutire mundu ungiikaria. Wahome. Niki. Atiriri. Karo. Niki tuikare thi. Niki utara nginya ithu nduratwitikia. Ndungihota ku understand uria ngoro citu mundu araigua koguo ni ndiri na hinya wa gutinda ngiuna mundu kaundu kanini muno ni karanituinga wiki ino tugwika atiriri andu a Ngai wanja ikarandi okay tukumenwo na twimene he aca tukumenwo na twimene yarega no he ni hari Nikiroda tucoke tuthie na ku andu a Ngai ukaronda ni tikahuthu kiu kiumia ona nie ndoka ngoro yenyinamu no ni ndaigua uru muno mutekwarania. Nyora igwika by the way. Ona nona tora igwika we watindo kinege no uguo. Dina wiha. Ni togona ndora igwika. Togona duduri kiria. Iyo ni dihana tadira igwika. Riu ri. Atiriri reke twiki atiriri andu a nyumba. Ihoru riu ni rianeneha muno guka ngorete mutiraraniria ngacoka ngoka ngaigua ati onawe nduretikia uyu koguo na ithu nduratwitikia ndirarega no tha ici haria turi ta bururi ona individuals ri mundu ndaramenya musaliti no ndure mundu ria wigite wi murata waku wa hakuhi no ukore ni musaliti waku na nduramenya hemu ni urekereirie muno we hemu ni urekereirie rwimbo ugati muno uyu tora kareria kirite ati nyakati ni za wasaliti Utraikara haha. Rangi uyu ri. Kosa nie. Rangi uyu ri. Turangenia. Rangi uyu ni mwega. Ni ndakena ni mwambia gutheka. Riu andu a nyumba maikaranagia na. Andu a nyumba. Ni rangi wa kiria. Andu a nyumba reke ngwire. Maikaraga wega na kwaraniria. Na no ndiramenya tukirikia rangi no turiaria uhoro wagu. Nikio mwiroreri wa ceceni Thega TV. Na reke ngwire. Ruriri. Andu makirite ki. Ngoro ni nyinamu mundu wona rangi uyu handu ndarauga undu wa kuga niyo rejiuga atiriri amwe makauga ati ni nyakati za wasaliti tu weciriria ati gwikira rangi hana uguo ni imande nduma option mahinda mau ndiratwarana namo indi iguru wa mothereke ngwire mundu gwitoka ona tutinamba kumenyana andu maracemania handu buroti ona matirageithania maroka makauga ni kuru muno turi arakaru ni andu aria turaria ruthiumi tukanyitana kiumia kiu tutingimena na twimene tukoretwo cikiumburana tutikumena na twimene by tutikumena na twimene niguo na tondu no muhaka ciumburane nginya ndagika ya muthia ri karo citikiumburane venga niciumburane kiare kireti venga niciumburane venga niciumburane kiare kireti venga niciumburane reke citigakiumburane cithukie nyumba ici citigubatara guthengathengerwo reke ngwire na no muhaka ona tuikare tukiaragiriria andu a nyumba ni tugite ona wahetuka na bara ukageithia mundu nikio turera ona mwiroreri watabarire ya reke ngwire tondu ni ciarikia kuumburana tucokie rui mukaro atwariria twire ngoro yakwa araigue hana atia ni maundu mariku angienda gukorwo agitamburukia ni amona ni tugaga namba imwe mbere ndaya ni kuhona ona ihoru ona ni ndina mundu ina ihoru ona cikiumburana no ndiraigua hena kinyita mwiroreri tabarire ya reke ngwire ni cicitana hoha ruriri ni njui ni ruhoreru no nikio tukiri haha tuterete ni amu mugikuyu ugire kwendana ni kwaraniria na rwiro ungicoka mukaro andu makiaraniria kwaraniria ni kwendana kwaraniria ni kwendana kwendana ni kwaraniria riu ri uraigua hana atia tondu cikaro ici cia gukorwo tugikaniria miario ri no cio citumite tuikare haha reke nyambe ngeririe mwiroreri na ndimwire ndiracenjia ritwa ni njitagwo Wahome wa Ndiritu njamba ya Warubara nyumite kuria Warubara kundu kwi waru nyingi na njuge ndire ndariganirwo ni waru
no le marakenera nĩ gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa waru baga njuge atĩ kiumia kĩu gĩtinakorwo gĩ kĩega ũguo na tũtingĩmenwo twĩmena na njuge maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mbunge tondũ ngwĩciria rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩinainĩtie andũ a kĩrĩma mũno makĩria ndikana nĩ mũrĩma irigũcwa na ũrahutirio mũrĩma ũragucwo mũndũ akiuga amukeni wamegutha no ngwĩciria kĩrĩa kĩratũma ona andũ maigue magĩtindĩkwo mũno rĩ wa mbere ona ndigwĩciria nĩ ũndũ wa deputy gũkorwo nĩ ararutwo makĩria nĩ gũkorwo nĩ andũ arĩkũ maratindĩka motion yake ya kweheria hau nĩ ũrona biũ mĩario ĩrĩa yaragio atĩ thũ ya mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ rĩ ĩraumĩra wega rĩu handũ harĩkũ na haha ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩratura andũ mũno tondũ niĩ njũĩ atĩ angĩkorwo tũrĩ a nyũmba ĩmwe rĩ tũbatiĩ kwĩragwo nyũmba nini ĩciraga na gatuma no ũtukũ rĩu nĩguo mangĩreka no matikĩhutirie mũrĩma mũno kwa sababu imagine wĩrĩte mũndũ wĩrĩte mwana waku batiga nyũmba wa mũira ndũkahutie ndũkahutie indo iria noigua ndũgĩke atĩa ndũgacihutie gũka hwainĩ ũrakora nĩwe ũhutirie kwanja na thũkangia na nĩwe mwĩrire ndagĩke ũguo ta imagine we tatwĩre atĩrĩ amba ũtũgeithie twĩre rangi ũcio kana nĩ ũrona nĩ ũkũnyitithania andũ aya ngwĩciria nĩguo warehe mbara ĩyo wakwa kana wakagoti my dress my choice murari njitagwo Karo wa Njenga nĩ kĩbani nguo ya mwana ũrĩa weto nĩ wĩkĩrire ya rũrĩrĩ gĩkĩrĩ insolidarity murarari kuma Rĩrĩgana nĩ ngoretwo ngĩkũmiss mũno na njĩtagwo Karo wa Njenga ũrĩa ngugĩte na nĩtũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa twaranĩria nawe twacemania nawe tũgũkũ makĩria thĩinĩ wa tabarĩra iria tũkoragwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa ceceni ĩno hũrani ya Ithaga TV na rĩu kaka kana kerũ nĩkĩo tũrageria mũno konge na makai mothe merĩ gaka kareke ngwĩre na niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndĩ na kĩeha tondũ ndĩrakinya handũ ngaigua ta ndĩramena Dimples you know nya handũ ngaigua ta ndĩramena ũndũ wothe ũkangwetera njĩra-inĩ wa single mother kaithuĩ tũrĩa double mother pewa maji ngine kwa bili yangu nuko guo na Dimples no ade kwanza he mũndũrũme nĩ wa mũndũrũme na Dimples kũringana na watho mwerũ othe na Dimples no njuge atĩrĩrĩ kana twakwa tũgĩkũra tũkĩambia twĩ tũnini twambie na Dimples twambi kũneneha nĩ gũtũtũndagĩra ngima kunya ikare atĩa ndathi gũkona ngomba mwana ngima tondũ inauma uzielewa but anyway the most painful thing hakuhenume maiki the most painful thing nĩ atĩ tũtirega no tũigue ruo rũrĩa andũ maraiguaga tondũ ndigwĩciria nĩ ithuĩ wika ndigwĩciria nĩ ithuĩ tũrĩ ana tũrĩika no nĩ tũranĩtie reflection ũrĩa wothe andũ maiguĩte tondũ karuo karĩa niĩ hakwa ndaiguire ndindĩte na iko ni munire marwa mau ndatumite kuga apology ya gukawira ti uremi na ndakwirorera proceeding icio ciothe njoke ikirika na ruo reke toro wage utuku because there was that pain ya I wish there was ni hari na ngoro ya guthikaniriria kana ona ku expect andu amwe no magwe andu kana expect ati andu othe aria wiraga ni makwendete ati ni no marugame nawe na andu ni mariganagirwo na ruwa muno because apparently andu ni marariganirwo na ruwa muno andu ni mena kiriganiro no ndugakimake tutikinyete muthia thabari no kena ruo kau ri uria kahana ri ko kena ruo ni mwahanana na Steve wa massage koro athirire akiuga ni ruo ro ndingiumiriria andu anga ni muno gwe ruo ro ndi wika na Alvan Lab ata gogo na finally akimera acio the mauga yes the charger fantastic unfortunately turamathecithia na Mario kuona there is nothing we are doing the only thing to giuga ni
2027 haiko mbali. Haiko mbali by the way. Ndonire andu makiuria atiriri, anyway, njĩtagwo Wanja. Ndonire andu makiuria atiriri. No mũkũhota gweterera 2027 ni kweli? Nĩ mũgweterera, nĩ mũkũhota? Anyway, ni ũrĩa ndingiuga rĩ. Hena mũndũ ũrakunyanĩirwo. Gũtika ndĩronire andũ aingĩ makiuga atiriri, atĩ ona ũgĩtua kwenda mũndũ ndũgakinyie nginya nuthu, mũhega kuota. Iyo nĩ ngoro nĩ ngoro ngoro no ona kirima tutiakeneanire giothe tukineana Mount Aberdares, tukineana Mount Kenya, tukineana Gongu kire Biroiro na kiuria kalima gaka gocogithiti Patake murima eni. Twaneanire. Twaneanire nginya gaka ngoco. Tuli matuone. Othe handu hothe hena kirima ni twaneanire. Riu ri. Ni twaneanire irima ciothe. Mundu wothe wina kirima oi kirima haria kiri. Ni twaneanire ciothe. Riu ucio niguo ngwiciria uguo niguo. No wega tondu no twagithoma kana tugithomete. Uguo niguo twikire tukineana irima cio. Wonderful. Riu ndirenda tukihe na mbere ya tuthiite na mbere ri njitagwo Gaturu wa Njeri no kuigua mundu uretwo Gaturu wa Njeri hinda ri ndari na gikeno ni undu wa maundu maya turaririria. Gaturu ni wa Bawasta etagwo Gaturu wa Gaturu wa Njeri ni marahuti ni bully. Gaturu wa Njeri bully. It's my talent. He maundu maria go menete he maundu maria menete ri ni theire mundu aragiria mundu njuku na riu ni ndirathurire muno murata tondu murata ni kuga ni kindu kiu tondu ni aria maratuneana kana rugame giti kwani ni he kuma menothe reke nguire he mundu ndironire anetwo Kamero live arauga marenda guthie nakio matikarehe na guku ni maikare nakio tutirakienda negerangania cia mutraibo kwaria mahali uri wahiukiro nginya kauga ona ndikwenda iyo na kara andu ni arakaru mahana riri nona hindi iria twari ciana hena mungiahitanirie especially tu ihi mungiahitanirie he kiugo gitari kiega gitiakenagia gitigana kio gikigweta no gitiakenagia andu mundu akwiraga hihi arakwira muthie handu hanana ndurenda ntogothie kiria akwira uria andu makinyite uria mami wai no kiugo kiho kia mami wai kia gwetu ndu igua atari mami wai I know agwiciria andu makinyite hau na nginya magetana nyamu cia maguru ana ni kugarwa ndio nena karufi apparently gutire nyamu ikoragwo nyumba etagwo domesticated animals itetanitwo ni turenda gwitana iria cituona by the way kiundu kiu gani kio gituma gikuyu kigie cama ni gituma gikuyu kigie cama kana iria iretanirwo cia nyamu cia muciri ni iria itatuagwo maritwa ma andu tariu wona ni kuri wa ng'ombe wa njau icio citireta iria itetanaga by the way no ti wega ugita mundu kagombe ti wega ati ngurani Kenya bengude mai ngurani yaku neri ngiri we ni wanyiha ni kuri wa ng'ombe by the way ni kuri wa ng'ombe ni kuri kagombe ni kuri kigona ni kuri no ti wega eto himuraria ni cia makane ni ma nari uria ori akauga atiriri riu ri ndagitwo Gatu ugetwo Gatu ni mahitia makwa etwo Gatu gituru baigwa uria wa miarohia tacokera ringi kiuria giakwa ni giki tondu no tukiuge ati ni reke nguire na ndeto iria murarehe haha koti cia mani kururia murahana acha maya ti mawoni maitu by the way maya ti mawoni maitu na ti mawoni maithara acha nioria cokera ate oria ringi nige muratuma nyende acha uria na kiuria muga he mundu roririo horo haritwa
handå ha gwätwo gaturu gatwo gäturu gwätwo gäturu wanyita må gate he må ndå ũrerirwo atä rä rä nä kä aretirwo kanini handå ha kä nene ndeto icio nä cia makana nä kå rå ria tũtiũĩ mũrie no tũmũrie nä kå rå ria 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 ũyũ mũndũ nĩ kå rå ria anyway no tũtiagĩte maũndũ ma gũtũkenia ona tũrĩ na kĩeha kĩu tondũ ona tũrĩ na kĩeha-inĩ kĩu no tũrakiumire na ndeto ta ĩyo tarũ hena mũndũ wa kĩrĩma-inĩ araugire atĩrĩrĩ araugire gĩtĩ kĩu ona tũtinakĩenda rĩu ona no wĩke atĩ no he mũkana no ĩtigithĩ tũrauga nĩ mũndũ ũraugire no mararĩ mawoni marĩ na nĩ kũndĩrauga atĩrĩrĩ andũ nĩ araka gũtirĩ gĩtatheko no tũthiĩ nĩ mũndũ mũrakaru andũ nĩ arakaru ingĩhe maraugire atĩrĩrĩ o wa kĩrĩma atĩ tũthiĩ na mbere na kũigua ũguo o nĩ maiguire ũguo 2020 na nĩ mahonete rĩu ithuĩ nĩ hingo tũraigua karuo kau no agĩkorwo ũguo nĩguo andũ maiguaga poleni andũ nĩ merũĩ no reke tuge harĩ ona ngĩtuĩria ngwĩciria ona Judas rĩ ngwĩciria nĩ ahana mũndũ narĩ na dimples wenda kuga arĩ na ndũ arĩ wacingomatha kakĩrĩa keho no nĩ ũrĩ ngĩra tũtikamenwo twĩmene ma tũtikamenwo twĩmene nĩ atĩ kũrĩ ona mwĩhoko tondũ nona no tũragĩthiĩ senate ũrĩ ona igoti ũguo rĩ tũtikamenwo twĩmene na gũtirĩ ũtemagwo akĩrĩmĩra ũrĩa ũngĩ na ruo rũtiguanagĩrwo ũguo o ithuĩ ene rĩ ũguo twaigua ruo rĩ tũtakũiguĩrwo nĩ andũ rĩ nĩ kuga twathoma na ritũ ũguo hĩndĩ ĩngĩ ũguo wanjauga ngoro ndũkanaheane arabu namenya kĩndũ kĩrĩa nĩ ndaneanire ona kĩrĩa kĩratura nginya mũno nĩ atĩrĩrĩ ũrĩ wakorwo nĩ wakanĩtio ũndũ nĩ mũndũ ũgacoka ũgeka ũgekora ũndũ-inĩ ũcio agũkanĩtie ngai ũngĩkorwo ũrĩte inyuĩ mamũrĩte ingĩkorwo nĩguo ingĩma nake mũkwĩri-rĩ akwĩre atĩrĩrĩ na niĩ kaĩ nĩ ũkandirikana-ĩ tamaka noguo anjĩrire ine ndekora hau na nĩguo anjĩrire ngĩhanda mĩtĩ hetũkage gũkũ nyoneka nĩ yakũrire thayũ nyũmba thayũ niĩ ũrĩa ingiuga-rĩ tũkĩrĩkĩrĩria on a serious note mũndũ ũyũ-rĩ mũndũ angĩkũhe advice nĩ ũbatiĩ ũmwethe ũkĩmũrie nĩ maĩ no agĩtwĩrĩte na ihĩtia itigũgĩcokera nĩ twahera baba nĩ twahera ũko tũhe niĩ no njuge atĩrĩrĩ ona mũkwĩrĩtie atĩ nĩ perfect ũguo wahomiuga andũ mathomaga na rĩene-rĩ kĩndũ tũbatiĩ kũmenya gũtirĩ ũthomaga na rĩene mũndũ athomaga na rĩake na rĩrĩ nĩ twathoma narĩo-rĩ nĩ ingiuga atĩrĩrĩ hakwa niĩ mwene no nĩ woni wakwa tũkoragwo twĩ a threat kũrĩ andũ aingĩ nĩ tondũ nĩ moĩ our potential hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuona akwĩrirĩria-rĩ akinya to a point of gũkũmena nĩ tondũ nĩoĩ who you are tũgĩtwo andũ a mũrĩma na nginya nĩ tũrarũgamia nĩguo ngoragwo serious okay tũgĩkinya handũ atĩ nĩ tũrarũgamia bũrũri tũgĩĩtagwo rĩgĩtwa nginya nĩ tũrarumwo tũkĩrwo twĩ a tribal it's because not just because of one person no nĩ tondũ nĩ kuonania atĩ tũrĩ andũ mena impact koguo o ithuĩ-rĩ ũrĩa mũthũngũ mũthũngũ nĩ orio ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo hĩndĩ ĩyo tũratishona rĩu ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mbũrũ tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ ngai akiuria mbura atĩa ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya tũgĩthamio na no ithuĩ aya twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ ngai akiuria mbura tũkĩhanda
Mũthako ũrĩa wathakagwo gĩkĩro wa mbere. Rwĩmbo rũu nĩ rũracokia thayũ. Let us see. Yes. Gacunjĩ reke tũtikahunjie. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ. Kĩndũ kĩoma ũguo rĩ mauma ngiri thingai Ũrũmwe na thayũ. Ũrũmwe na thayũ. Nĩ macoka. Kana hena karwĩmbo keho kainĩtwo nĩ Samido na Kahoit. Ũrũmwe na thayũ. Ũrũmwe na thayũ. Tũtikamenwo twĩmene. Anyway, no tũrahona. mũndũ wothe ũkugagĩra ngemi ũkoragwo arongoreirie ndathimi. No rĩu mũndũ angĩmenya atĩa? Tũtiakĩmenya rĩu. No tũrahona. No tũrahona. Pole pole. No hĩndĩ wengĩ rĩ. Hĩndĩ wengĩ. Wanja tũtirĩ na kĩeha rĩngĩ. Nyakati za wasaliti na no ndicho Nĩ ciathira. Meza wembe najua ni chungu. Tumemaliza. Rĩu maĩ. We, rĩu rĩ. Ta rĩu rĩ, niĩ he andũ manjũragia atĩrĩrĩ. Atĩ nĩkĩ wanja ũtatũheaga house tour ũgatwĩkĩrĩra harĩa kĩrĩa. Nĩona makĩigua thoni nĩ wacio. Hena mũndũ waigua thoni ekwendaga kũgũa nĩ wacio. Ananjũragia atĩrĩrĩ. Atĩ nĩkĩ itamekĩire house tour. Njĩke house tour. Tu video ngĩingĩra nyũmba nyingĩre bafu nona kwendwo nginya mekĩraga karekodi thabuni akehaka nona nani ararekodi agacoka maybe nĩ ndĩ mũthuri dauga maybe ndinanyitũra dauga anyway alafu nona agakorwo maybe onake rĩu nanya rĩu ndĩ pregnant nĩ ũndũ wa kĩrĩa tukarekodi tugekira haria mbica-inĩ cia nenda cia ũkinyanĩria andũ mũno ũguo uga maraiki na mavoro kai rĩu he mũndũ ũranjũragia ũguo atĩ nĩkĩ itekaga ũguo nĩ ndamwĩra niĩ ndingĩhota niĩ atĩrũ nyoni andũ atĩ ndaingĩra nyũmba anga nĩ ndeka atĩ anga ndĩrarĩa ngakũ atĩ anga ndĩna nda nĩ mĩeri 3 4 5 okay tũtihanaine no niĩ hakwa niĩ ndĩ ta Wanja ũcio ũranjũragia niĩ igue niĩ no Wanja nawe Wanja thĩna wakwa na Wanja nĩ tũtũragia balcony-inĩ yake tũtũragia balcony-inĩ haha tu hingo ciothe balcony niĩ nĩ ũrĩgwa aca akĩra nyũmba tũingĩragia nyũmba Wanja tũingĩrie nyũmba tutware nyũmba gwaku tuone no ũgeka nĩ harĩ rĩrĩ no harĩ ona ũguni wa rĩrĩ ũrĩa wĩkaga ũguo we kwanza kinya mũtumia nĩ ũgũthecanga rĩu rĩ woni ũyũ wakwa rĩ sorry ti woni wakwa na ti wa mwandĩki na ti wa no we thikũ ici wenda gũtuĩka celeb na thaa citaru we mũndũ wa TV no ngeithie rĩera-inĩ no na we mũndũ wa TV tondũ we thaa ici wĩ riko no na mũndũ wa TV niĩ nĩko njĩta mũnjĩtire kacaru nanya we mũndũ wa TV we rĩu ũgatuonagia mama nona ũkĩgũra tũthuti nona ũgatwĩkĩrĩra harĩa ũyũ ti woni wakwa ti wa kũhutia kĩrĩma na ti woni wĩithaga ũrĩa ingiuga rĩ hena andũ marutaga wĩra ũcio na agakorwo ona to gũtuonia hau nĩho ateithĩkagĩra ndiĩ kana nĩ rwona mũndũ atĩ ũguo Wanja arauga me mĩeri 2 mĩeri 3 nginya kũrĩa nginya gakiuma ũguo nĩ karangi ũrĩkũ naho haha YouTube nayo karehe kĩ ndirona thĩna na mũndũ ũreka ũguo nĩona niĩ ũngĩnjũria ndirona thĩna mũndũ hena ũgwati hau niĩ ngũnyitanĩra na hena ũgwati ndirona kahena ũgwati tondũ rĩrĩ no rĩrĩ wonaga taru andũ aya rĩ okay angĩkorwo mwĩta couple rĩ nĩ mwambia gũtuonia maũndũ macio mothe na mwatigana mũtigĩtwĩre basi nĩmumenyaga magĩtigana taruhe maratiganire na raige single na nyona tarĩ cloud chasing I think niĩ hakwa rĩ no njigue hinya kwanĩka mũtũrĩre wakwa mbere maitho-inĩ ma andũ because social media nĩ njega no social media nĩ kwenda rĩmwe nĩ yendaga ũmenye wĩ thĩinĩ wa social media
tondu ni no thingeigananie na gaturu rio tuonagia get ready with me Yeah. tugathie nake Sorry, akoya kaingira ngari tugathie nake garage na ni ngutinda hau ndiroreire gaturu nginya purituka mugatu he ni athire no ninge na ni ri wira gatiga kurora ni kuhangania na gaturu ndakihangania na gaturu ucio niguo gwati munene muno that ndire na muture ndi ohete hakiri ciakwa ati ndireciria uhoro wa mundu ta gaturu kana mundu fulani ndimume thutha where social media has accepted that person kana social media no ni itikirite ni ikoretwo tondu taru ngithitha ici ni uramakia waja ndigeri maundu serious lugha ndiraigua lugha ndiraigua na gakuo gake gatingirutwo ni nguthukia kala sasa uramakia ndathi kuonania muturire wakwa ni hakwa no nyone atiriri ni ngurituhirwo tondu ni nguremwo gu keep up na kana life gaka ga gukorwo ati nona ruka waja wa balcony no kuweza ningi waigua ta watemo wehere mbere ya ruhiu but you see ti oru no ni tukwenda kalimi tondu ni gutuikaga ni kuri kiria arogi we akiria social media na mari okuo ni no ndire ria muthenya uria ndathi guka kumuonia sha mundu wakwa ahitukwo nake sha riri ucio ringi thoko ucio niguo guoya waku akinyane ucio niguo guoya waku wake no guo guoya ukoragwo naguo wakurogerwo no guo na maguoya maingi no nä ndå arå nä part of nä kau nä karisti å ngä ona å nä atamakä te å ngä ona å guo å ngä ona magätigä ra må ndå thina na gå te må ndå thina wakwa nä kuonania too much ya life yakwa tondå ndiå no o ta å rä a tå tå rakionire å rä a twakorwo twari å horo wa gå caritwo wezi njua ndå ndäreka ndäreciria må no kå ingä rä ra å horo å cio wa kumupostagira tondu ndona nginya brand ambassadors ingiri ungirora kiria matu expose ire miturire-ini yao kaundu kanini nginya ngidironire makienjana riu ndetha kanyo ikogi na nie ndimwire riu ukai ai hari gaka ni kanyo muthemba u ni kogi kanyita ni ucio pa andu angai kwenja guogo igate giothe gathika brand ambassador ona kä å rä akwa nä kä nene nä rä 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 u må kareka ciamba ikå niguo rä u nä guo tuone bata wa kanyo igaka no muhaka ko inyite nä getha yenju nguru nä getha ndå ngä enja kä njå ndå ngä enja kä ndå hatarä it's not common to everyone in fact kä ingiuga nä rä rä thaici rä anything that you post online ni iratuika content kaimani ma ona andå arä rä u thaici maratuonia mena nda na kä in fact irakorwo iyo ni content in fact by the way urekererwo link ya YouTube hau uthio uthio kone rä full video ni he muiritu no ngenda kumenya anini tu no ngenda kumenya bio bio ni content manga ingĩkĩra tu kanyo ikau nĩ karutwo ũguo alafu njĩkĩre link hĩndĩ ĩyo nĩ Facebook ngenda gwĩkĩrĩre link ya full video on YouTube manga ini mũgũthi nĩgetha ũmenye atĩrĩ andũ nĩ mendete content rũciũ nĩ njuma twĩkĩre twĩ free no thaici nĩ gwĩkĩra rũciũ gũtarĩ na ring light rũciũ hwaĩ una ring light na na ring light uta invest na content ndakĩmwĩra nĩ hĩndĩ ndĩrenda kũingĩrĩra tondũ ndĩrona nĩ karoya gĩkĩ ũguo iwakitawa kanyui no rĩu ũmenye ũngĩka ũguo ũngĩũka ũgakorwo nĩ tũramenya harĩa ũcurahia thogithi muthikiririe wega ni turamenya haria irio cirugagirwo ni turamenya haria wĩigagĩrĩra na hau hakwenja ni turamenya haria ũraraga na riu gwi munyakanĩrĩrĩ iyo ni content tondu uria mũraria igũrũ rĩakwa rĩ noguo mũraheithia ngumo nuona no rure no menya ndingĩũra ingĩingĩra gwaku ndingĩũra ũguo nĩguo nginya ona privacy ndũkĩrĩ atĩrĩrĩ privacy ndũrĩ kai mbeca irenda privacy angĩkorwo ndĩrarĩhwo nĩ kũmuonia rĩ mũrakiuga ndĩhithe nĩkĩ wanja we ndũikare na njuĩrĩ yaku ĩ na ndũkuona mbia ĩ niĩ nyenjũĩ wone mbeca iria nguona we heana example njega no nĩ harĩ ũgwati cokera heana example ĩna kĩrĩa kenjũke na maĩ wĩna njuĩrĩ kenjũke na maĩ kenjũke atĩrĩrĩ
Taru karo. Ni nawe no wena cio. Reke 18 is Ni nawe no wena cio. Ati kana na njiri cia kira ndege gutonga. Ni ndirenja. Thank you. Uri hoyaga hake. Asante sana. Mwana. Gakwira reke ngeje hwaini. Mbeca cingi. Na ni ndema. Mbeca cingi. Aya. Nina ni don't get it. I want to differ. Yeah. Nyamasiko ni naigirwo. Ngai, kari ko jamithia. Ni twisa muhe ni kina na durejo. We ni ki utarejo ikira mai. Haina mana imana haina mana uraimana mai ni kina ni kurero arehero. Anyu asko. Riu ri. Akadikore. Atire. Ikaro. Haya. Oya ni no jugi atire. No de hegese. Jire andu haha ndenyire. Joke ngore gwakwa ni hatiro. Ni by the way. Ni na yararora ni yarera. Kwina andu mekirwo uguo, kwina andu joy igano na mekirwo uguo. Igano na ni we u. Bas ni matuirie. Ma post ni gwa ni omoi. Aja he uria uyu. Aja madiru ri. Aja madiru tiga ni. Aka CID ni. Aja ne ohati DCI ne rutire wira. Asa. Ni gwa by the way. Ni imagine ugipost tiru kuma murango-ini gite giakwa iko kihano metha TV kite gutuma ici matigoke kuiya. Ndwetigagira we? Duwe wa gwetha content ni. No wetigire, no we wa gwetha content ni. Origa ena mbeca cia kugura ingi. Ni ambiriri na guthama. Tondu ngikorwo hari inukaga no hore. Ku baba ni ukuhatwo. Ona ari kwenjana tu. Na riu ri. No tonyu imangi. Mundu kwenda na atekwenda ri. Ona mwirorere wa reke ngwire. Ici stana hoha. Ona ke no atwaririe atwire atiriri we kuringana nake ri no ahote ati ni egutunia nginya hari araraga ni heguka kanyamu mwena wa YouTube. Kana we ni egukorwo ikarite ugi atiri ni ndikwenda ati mundu ati no ume na kou na ni gwakona ndangiura nyumba. Ni bedroom imwe no riku ni be ati kitchen imwe no riku. Twaririe haria namba itu ya ndumiriri nguhi ni 23912 ona we diaspora. Hihi no we no tutware gatua ga gwaku. Exactly. But something else ni wira. Ucio ni wira, it's a full time job. No tidire hago kingangana ukabigwisi agaguruga ki breakfast reke demonie. Ni ko ndirathio muthi reke demonie. Ni wira, yani no ithi turokaga wira guku. Uguo niguo nao marokaga wira magibanga makonania ini kita monetie. Nigetha the mo maramu feed magatu horo wao ri no ho murimera ati tuhe house tu agiti giaku ni githaka. Kidogo ri agathi okiarie na ithaga mamuhe gi TV alikiatia atuonie. So sometimes ni wira na ni mwega no kai we umenye kio giaku no kio gigukatia gikuyield to something. In fact ukiaria horo ucio ri ni undu uria umakitie ndina birthday mweri by the way. Hakwi mweri 17 tariki 17 mweri uyu turi wa 10 October ndina birthday. Wait, 17th ni next day Gakwa muthenya uriku gutuone 17th wakorwo kwi next week Thursday. Riu uhoro tukiaria riu uhoro wa how much information you get gari giuka ndacemania na billboard ki haha kinene no kihoreru kina all white kia birthday happy birthday ni kia madam iho itagwo ndama etawa irimu menyera hau ndamalizo irimu wa he murata wake umuposti hau akimwira birthday nginya ndeyuria tondu ndenda kuingira maundu maya ma kwiyanikani ndenda kuingira maundu maya ma kwiyanika ni kuhota gukinya bei ingi ndona mundu hari gitwo billboard-ini you know and you feel appreciated you know rute ori tondu no ta kwaniko no ni ura feel wega kwa ni wendetwo uwe ithaga au ni ho gukita pole sana iko hau niho guthia arata content creator arata content creation mweri 17 mukajiga ha dukamake twinawe ngoro-ini twinawe ngoro-ini ona to ngoro-ini iyo investment renda kwambiriria ri kahugurira bagiti twero bugithiti sawa atuma ithano ciringi ithano tuga kurehera no kaigwa ndanire tondu no menya reke ngure ndathani njega tondu mundu ningi no menya giakagirwo na iria etwireire arata na
mwiroreri tokinya ngiheo tunyui mukindore na ritho ria riu ria ngari no rio uroranaga gukunja no ria turanaga nario because again for mundu ta tugenda ma mobile spares gukorwa postitwo hau ri ni aria aratake na the same level yake riu koguo wageria kuga level yakwa ni iwe ibe ne gutuza gukoraga guku Entarana kana itago hekanda makonda witagwo kaju we turutithanagia nawe wira na gikonyore kaju ajonatu riu ri acio thaka nao oneka ni megumia kindu acio no maheire tu skills na cucu abakora na cucu abakora na ngwiciria horo ucio ni ukenetie andu ni amu ona post-ini ya Dama a mobile spares mundu gwitwo Karangu Ngugi wa Karanja Nyonire wa Njiru wa Waya Karo Ajeka Babatalisha gatagate karia makomentete Kajim ni undu mwega muno makiria na ni kuonania wacha wa boy uria mundu akunguyagirwo kumana na wira wake mwega hena nyamu ihoi nyamu iyo ri maundu ma nyamu matugirwo Adamu nona kuria gicagi ni hingagirwo muno na nyona atari kururia makao makiruria ni hingagirwo afya hingirwo ri ni handikagwo hau uguo usiingie hapa ni kali sana ni urenda kuuma asha no ni ukandira kwira horo wa nyamu iyo amiona hii mwathani wakwa ndakiro uguo direna wakwa Gokiro uguo baranene Gokiro uguo ari wega uguo mwathani twagirira tondu uciakwa ni nyingi no riu na billboard era itho ciakwa itikangenera rĩngĩ ona ciana studio ona billboard igikagirwo irekirirwo ira birthday ya mundu gwitwo Dama ihatoranaga na thiguku yes na rĩu thiguku ĩno nĩ ĩrigĩte kana nĩ thiguku tondu rĩu niĩ ndũrĩte ndĩmĩũĩ ĩ Moidi rĩu rĩ na rĩu andũ aingĩ moĩ etagwo Moidi actually tawanja ndoi atwetagwo Moidi ndingũkũhenia kawiwari no ndakimenya kawiwari asa tuma ha thiguku kawathomeire we gĩtwo atĩ uyo na ti polling station magera wa sifu umĩũĩ atĩa mani he ikari mĩgĩtĩ aca umĩũĩ atĩa niĩ ndĩmĩwĩta mũthenya wa kũhanda mĩtĩ akĩrĩ hingo ĩratuĩkire ya kũhandwo ya mĩtĩ yauma Moidi rĩ yatuĩkire utamaduni utamaduni yes gũgĩkorwo nĩ kwarĩ na confusion nĩ iretwo utamaduni nĩ iretwo mazingira gũtiramenyekana iha so finally igĩtuĩka huduma rĩu finally rĩ yacokire gũtuĩka miti day mazingira ndio yenyewe mazingira ati ni kupanda miti no ni hana kiria wewe niweka udanainũka arĩmĩkũhanda mĩtĩ ũkĩte turarĩ kuwakilisha ira no kimenya turagĩkĩraga green nĩ ũndũ mwega ona ũyũ nake no tĩri niĩ nĩ ndĩrenjaga marima rĩu nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrekaga we kiuria ndino njũgĩ nĩkĩ ũrekaga we niĩ rĩ ndĩroragira andũ makĩenja marima na makĩhanda mĩtĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ nani no njugue ũru tondũ tũtiaheirwo enough information tũrirwo Thursday nĩ holiday rĩu niĩ ndĩramenyire rũcinĩ nĩ gũkũhandagwo mĩtĩ na niĩ ngĩrahandire mũtĩ handire no nyende gũkĩmenya atĩrĩrĩ we wanjahe mũtĩ ũyũ ona ũmwe by the way types ya mĩtĩ marahandire yani kwa andũ marahanda na actually ta bũrũri-inĩ tũraringĩrĩrio mũno kũhanda mĩtĩ as much as possible tondũ ma nĩ tũgũkĩgĩa na mĩtĩ nĩ mĩega nĩ ĩrehaga ka refreshment mĩtĩ nĩ ĩrehaga kĩruru kũndũ kwĩ mĩtĩ nĩ kuraga kaingĩ wanja ndĩraria na gaturu njehereria mũtwe ĩlĩ mwana ndarigwo atĩrĩ ndũikorwo ũkĩhacia mĩtĩ atĩa yes ono ni awengere na njĩra ĩrĩkũ actually nĩ rĩrĩ ndwara ici no cihande mĩtĩ ona nĩ ngũrikagwo niĩ ũrahacia mĩtĩ atĩa ya sorry ndaigua kiuga atĩ tũrathiĩte kũhanda mĩtĩ rĩu ngũroraga ndwara icio ararĩ live tap aca mũndũ ici rĩ no gloves mũndũ ekĩraga ndũngĩhanda mĩtĩ ũtarĩ na
gloves as in wina kiria Nĩ ũndũ wa tĩri. Utekirite gloves. Nĩ ũndũ wa germs. Nĩ ũndũ wa ya no na wina ndwara ruta icio guo rĩu ciendaga tondũ tarĩu ndwara ta ici it's very risky and very harmful nona very harmful rĩu nĩguo ndũgakorwo hihi no ũthũkie nginya mũtĩ ũcio wanja ndĩna gloves wanja ndirarega tondu ira ni uratindire ukihanda mitiri ni mitiri kuwe kana urahandire muti muthemba u ni hena muti uyu ndiwe witagwo atia hena muti wiho muti uyu ri na munjiri uria witagwo ni urutaga gum ona ndiwe witagwo atia ti muringa ati urutaga gum ni na gum yo ni ndamiria ndathaka nayo muno yes avia ina kashukari avia ina kashukari kautufia kautufia keho yes na ya yo ndio yeta wetagwo atia muti na tigwa blue gum asha blue gum ni mufao blue gum ni mufao munywa mai no guocio munywa mai munywa maretwa mothe okiuma uyu wa taimani munywa mai no guo mufao rucio wa gamu ri ucio wa muringamu muringamu no guo mufao asa na githungu niguo eucalyptus ka niguo eucalyptus no guo munywa mai eucalyptus ni munywa mai na mufao basi wetagwo blue gum basi muringamu ni ucio waku muringamu no baithio na no tatwire we mwirore ni mitiri kuwi na ni mitiri ni mithemba iriku ya miti urahandire muti kana tutuika ni urahandire na wega wa miti iyo rure ya nani ya sorry rure njurie wahomeri kada ya waru faga we ate ni irimo urekire ate no irimo urekire mau tondu mutinge kihanda miti inyothe hatari kohetwo tenda ni thirikari ni ni ndirehete irare thiguku na kire thiguku rakihete nda thiguku no he muti wiho witagwo muiri muiri ni muti mwega muno especially kiria magoko mayo ri ungimatherukia ni dawa in fact ni mahuraga kihoma ngiko wina kihoma kana hihi ni uraigua mahindi kaundu muiru niguo rahandire eni haya we rahandire muti ni jino riu ndirakihandire thaa ici nigetha ndakura mahindi mangirehe thina ngako ndina no he na mutiranjira he kaundu notite na ndie niki mutana ni koso hau uguo ndonire atiriri nginya atongoria bururi magithie kuhanda mitiri of which muthenya wa irona tutino na atongoria ati anene uguo makiyumiria kuhanda ni kuhiu thaa ici matiraumira urumiro handu ndie niki mutaranjira o matiikiraga gloves tondu ariri menye muti ni kindu kiega muno nikio ngukwirite atiriri we no wathera muno uhoro uyu wa tiri kuhutia grass ucio ni mwitio yes in fact tugaga atiriri muthenya wangu ni wangu uguo angikwo ni utuite matua wathi kuhanda mitiri utinda ugikira gloves utakwo kashuo kunya tiri ugitariri na riu ni ucoka uitiriria mai that is a must urita kuria ngima na giciko ati gwika atia ta kuria ngima na giciko utangikigwa muri ucio we atiri sama tuthie we urahandire muti uriku karo rari thiguku tuthiete ona we wanja utu nitwethanite muno na wiho witagwo muratina ati muti witagwo wa kiratina it's very true no ni rare muno riu ndirona hande mutimu yes it's a ni muti uria urehaga ndimu tondu ni mwega uri mahua ndahandire compound ni ucie thiini urugire andu marurirwo ni maundu biu marurirwo tondu ari kitujoma tunachomeka na urahandire kwa nyuka na gwaku ni kuhanda ndirahandire wanja location mutimu ni kina timucungwa karo tondu again kuria ndirahandire ri ndimuno cithie wega muno ukira macungwa tondu ningi nyora fatara kurora environment ri urahandira tondu ningi no uthi uhande kuo wone isika mira si ndimu wahandite macungwa kugureke hande ndimu kimenyaga ni ndimu ndaha ikihe undu njui horo wa muti ucio uria ndenda kuhanda wa ucio wa kiratina
nĩ rĩa mũno na andũ nĩ mariganĩirwo nĩguo mũno na nĩguo thaa ici andũ maracokerera mũno maũndũ maya ma kĩrĩa ma rũrĩrĩ mũno koguo nĩ marabatara mũno mũtu ũcio nĩguo mahuti mayo nĩmo mathondekaga mũratina wanja nĩ waigua wanja nĩ ũndũ wa rũracio rwa wanja nĩguo tũteithia na rĩu mũtĩ ũyũ rĩ kaingĩ nĩguo wĩkũragia nginya ũkagwa atĩ nĩkĩ gĩthondekaga mũratina nĩ kĩratina mahuti kana mũtĩ mahuti makĩo na ũkĩ na rĩu na ũkĩ rĩu koguo rĩ ona nĩ ngona nĩ wega tondũ nĩ nderirĩria mũno gũthiĩ rũracio rwa wanja tũtikakĩage supply wanja kamũroka rũngĩ rĩu tũtiakinyire tũtacemanirie keno tareke atĩrĩa arahandire mũtĩ ũrĩkũ na gĩtũmi nĩ atwĩra ũcio wa ngamu niĩ rĩ gĩtũmi ndanatwĩra gĩtũmi aca ũcio nĩ kwĩrĩrĩria ndĩriragĩria ũrahandirio ndinahanda ndunahanda mũtĩ waku tondũ mũgũnda wakwa rĩ ndũrĩ ũraheo taito uraga atĩa na katarĩ wa rĩu ndũngĩhanda kũndũ kwĩrĩa gũtarĩ na kĩrĩa na taito thĩna wake nĩ atĩ ndarahũganagia na EMG ure makosa ni yako tũrĩ haha tũgũteithie tugakũhe platform mĩgũnda nĩ mĩingĩ ya EMG na ndũrona ũrahĩtũkwo nĩ andũ a diaspora maroka maragũtiga gũkũ magĩthiĩ na magacoka na wacha ũrĩ o gũkũ mere makire gũkira he mũthandũkũ ũrutaga makara mega people still do makara watu bado wanatumianga makara atĩ no menya hũthagĩra kĩrĩa gas ũruga na gas ona gĩtirĩ cama nduonaga irio cia gas ciuma cihana white na nĩ gĩtheri kĩrũma kĩhana white temenya aja nduhana kuga oda kende mwĩra mũtĩ ũrĩa ndĩrahandire abotige point ĩyo ya wanjari that's poverty mentality tũthiĩ na mbere it's true you stand guided can you withdraw and apologize no withdraw I'll draw you out no withdrawing Mr. Speaker I am a bad guy no withdrawing Mr. can we have order in the and not Mr. Speaker I am a bad guy order and bad guys stay in the corner say sorry order kende mwĩra mũtĩ ũrĩa ndĩrahandire no order let us have order chips masala ndĩrahandire mũtĩ ũretwo atĩrĩrĩ na gĩthũngũ pomegranate na gĩkũyũ abatige nikĩrĩtwo ndĩrakuhĩrĩria pomegranate rĩ nĩ ndareka tondũ rĩ tabarĩra-inĩ ya cama wa ũrĩmi rĩ ndanaũrehe wonderful pomegranate na wĩ manufaa maingĩ mũno yes pomegranate na gĩkũyũ ona nĩ ũraiguĩka wĩtagwo mũtĩ wa kukumanga nĩ mũrĩ mwaigua mũtĩ wa kukumanga no pomegranate nĩ ĩrutaga kukumanga wonderful icio nĩ indo kukumanga ũngĩrĩa mũtĩ ũcio ũnyue kana ũrĩe mbegũ rure mĩrimũ yothe ĩrĩa pomegranate nĩ hamwe na progesterone nĩ hamwe na progesterone reke tũigue ndagĩtarĩ I stand guided rĩu atĩrĩrĩ pomegranate mũndũrũme angĩnyua gũtuĩke hena mũrimũ ũratũmaga ndũkagĩe megutha ũrateng'eraga mahenya nĩ maingĩ nyua tũngĩ mũno kũrĩ andũ a rũrĩrĩ pomegranate mwĩroreri wa nĩ bata wa uji power ũyũ ũngĩnyua rĩ mũthenya ũcio to nginya ũnyue uji power rĩu andũ mahinge nduka na ũrĩagwo rĩrĩ mũndũ agĩbatara gũkorwo wĩna wĩra ũrabatara thakame hiũ nona to tũrauga thenga nĩ ciũmbũrani nĩ ũtĩirie maĩ maĩ rĩ reke ngwĩre hena kaũndũ anaitĩrĩria ngwendaga kũmwĩra botige wiki waku nĩ warĩ ũhiki wakwa I stand guided botige ndenda twarie na mũrĩmi ũyũ wa mwacama wa ũrĩmi agakũrehera pomegranate present ile sogaikia bahasha nĩ mbegũ cia ithaga TV tukarehera gaturu pomegranate
tigana kĩo cokera makara marĩa tũkwaragĩrĩria ũkũwĩtĩte mũtu wa mũthandũkũ Atureta pro? ikara Rĩu rĩ, mũthandũkũ-inĩ he kaũndũ ngwendaga kũmwĩra mbaine mwĩre tũkĩnyuaga maĩ. twĩre na ũrehe maĩ Pomegranate. Reke njuke na maĩ nĩguo. Pomegranate. Aca, Nĩguo? pomegranate na Nĩwenda nĩ mwega. pomegranate? nĩkĩ ũrenda Ũrĩa ngwendaga kũmwĩra Nĩ ũrenda pomegranate? Nĩ ũramĩenda? Inukai. nawe nĩkĩ Inukai. tũtirainũka nake nĩkĩ Ũyũ arenda pomegranate. Nĩ aheo pomegranate. rĩu nĩ a benefit na kĩ He pomegranate ya orere. Na Aya karwĩmbo ka nyũmba. Nĩtũthikĩrĩrie. na gũtĩ ndũgũthiĩte kama unaenda uende nani we. Aya karwĩmbo ka nyũmba tũgĩthia. We. Andũ nĩ mainũke neke itũthĩrĩrie. kĩu ndaigua neke ndaigua Venga venga nishomborane. neke ng'ei Kaya keleti venga venga nishomborane. Kariko. Waliokuona no idwaya. teteirwo nĩ andũ thengi nyamburo tũkĩgwo tũgĩthana no ithuoya tũmanĩirwo nĩ andũ thengi nyangati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyankerũ gĩkũyũ ngai akiuria mbura tũkĩ